kuri andu aria mareciria kiama kiu no maingire oro uguo ndimere kiama kiu ni kia mikora na nie ndugamite haha nie ni thakiirwo kandi iria njuru muno ni tondu muthenya wa Sunday ni muonire thutha wa gukorwo ndi die hard wa Rigathi wa Gachagua thutha wa gukorwo ndi die hard wa kiama kia DCP na gukorwo tukinyitira kiama kiu na njira nene andu aria maroka thutha uyu maraheana milioni 5 mundu akahana tariwe uturaga kiama-ini kiu ithuĩ tuturaga kuo tugathinikanio uguo ngera andu aitu mwimenyerere ciama iria iroka cia mikora ni tondu kiama giki kia DCP hasa thiini wa Kiambu County nikionanitie ukora na uhoro wa kuoya mbeca mihuko-ini ya andu nigetha wirirwo ati ni ukaheo tigiti ngera andu aitu tikahinda ga guthie mbara. His Excellency mugathe turendete muno mundu reitanagia na kirima giki gitu na konania ni njamba ingirwirira ruriri na arathie arahingura kiama kiu kia DCP aramurukire ekirite nguo itangihurika rithani na nie ndirera andu aitu mundu urenda muthie mbara na ni agura nguo cia muthemba ucio ndugetikire kurumanirira nake Lois Kinyanjui Juja mureka mucemanio Kimbo ukimenyaga uria nguite nawe kuma riria wahagurirwo giti-ini kiu kia deputy president urarehe Lois urauga niwe uguthurwo na kiama giaku kia DCP nie nguite na kiama giki ngakua nawe ngakorwo ngiona mathina maingi ngahingurirwo thitango nyingi riu kahinda ni gakinya gagutea mwana na hamwe na kirai ngithie na wega na nie thie kuria nguthie kuria ngumirira ndirauga Ngai mbere Ngai ni ekundongoria.